Kuongerereka gwa ciĩko cia ũmaramari cukuru-inĩ kũrĩa arutwo makoretwo makĩgoma gũthũkangia na gũcina macukuru nĩkuo gũtwarĩrĩire Ministry ya Githomo kuruta Riendekithia rĩa kũnina macukuru ma gukomwo nĩ arutwo bũrũri-inĩ. I think the direction that we need to go is day schooling, because parents have an opportunity to contribute to the discipline of their children. No anyiti itemi amwe rũhonge-inĩ rwa githomo nĩ mararegana na Riendekithia rĩrĩ makiuga gĩkĩ tikĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa marĩ macukuru-inĩ. Kuringana na Murugamiriri wa kanju ya igerio bũrũri-inĩ George Maghoha, gwĩka ũũ no ũndũ ũmwe na kuga ciana nĩ itũremete. I feel that we have not reached that stage yet. We have been handling our children with kid gloves, and we have also been corrupt in the process. We should be more committed. We should do our work with passion to avoid going in that direction. If we are going to open more day schools, it should be because of the 100% transition. Andũ angĩ nao maraigua aciari nĩo maremetwo nĩ wĩra wao wa kũrera ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na maumĩrĩra nĩ mathĩna marĩa tũrona macukuru-inĩ. Kwa kweli sisi wazazi ndio tuko na makosa kwa sababu ya kuchukua ile jukumu ya yule mtoto kuweka katika nidhamu. Tunawachilia yule mtoto, mimi kama mzazi nikija ni nyumbani, nafika nyumbani kama nimechelewa, na si kwa sababu pengine kuna shughuli mingi, ni ile tu kujikwepa kutokana na shughuli ya kuangalia mtoto. Kama sisi enzi yetu wakati tulikuwa tunasoma, sisi tulikuwa tumeheshimu walimu sana. Hata mwalimu anapopita karibu na wewe unamheshimu na unaamuka na unamsalimia kwa njia ya heshima na unamvuria kofia. Lakini ukikuta kama saa hizi watu wanakosea, wazazi wanakosea hata walimu heshima, hata wanasema ati walimu ati wanapanish watoto wao. Lakini mtoto asipopigwa unakuta mtoto anakuwa mtukutu. Mti ni lazima uinyoroshe ikiwa kidogo, usiponyorosha ikiwa kidogo ni lazima itakuwa imejikunja. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũng'ethanĩra na arutwo arĩa maratabania ciĩko cia gũthũkia macukuru kũrĩa nginyagia rĩu arutwo makĩria ma 140 maikĩtio ngono. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.